Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩbangĩte na andũ matikagĩe na hahu kuona kũrĩ na ndawa cia kũigana cia ARVs iria AKENYA mirioni 1.4 mahũthagĩra kũnyihia morũrũ ma mũrimũ wa mũkingo. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Dr. Patrick Amoth nĩwe wanĩrĩirio wakiuga itua rĩrĩ rĩa bũrũri wa Amerika rĩtigũthingithia bũrũri wa Kenya na njĩra nene. We have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals, be it the testing commodities. We have strengthened our supply chain pipeline in the last 1-2 years to ensure that at any given time we have more than 6 months of stock. We have directed that the programs dealing with these critical strategic programs to be able to get weekly reports from the counties on service delivery. Amoth augĩte gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana kĩa AKENYA arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo nĩ makoretwo makĩnyua ndawa cia ARVs ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 94 harĩ igana kũnyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ handũ ha gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana gĩkĩro kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ WHO. Amoth akiuga ũndũ ũyũ ũcangĩirwo nĩ ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ aciari a atumia. One of the biggest contributors to our failure to achieve the 95% in viral suppression is in regards to elimination of mother-to-child transmission of HIV. I want to appeal again to all members of the community, family members, to ensure that those who are on treatment go to the facilities to be able to receive their medications. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩũkĩte mathaa manini tu thutha wa WHO kũrekereria mũkana kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩkiuga andũ mirioni 30 thĩ ng'ima arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo megũkorwo ũgwati-inĩ wa gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria ikuũ na mabũrũri gũcoka ũritũ-inĩ ũrĩa warĩho mĩaka mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.